Okay, mwirari wa Barothi wa Thayu TV. Maya nĩ mahinda mangĩ na nĩ ngwĩraga gũkũ tũkũrehagira ng'ano cia mĩthemba yothe, tũgakũrehera aini marĩ na ng'ano, tũgakũrehera andũ mena mabataro, tũgakũrehera andũ magereire moritũ ma mũtũrĩre, angĩ magereirio maritũ nĩ andũ wao, angĩ makagererio nĩ society, angĩ nĩ ahonu already, angĩ moka gũcereke ũrĩa Ngai amekĩire thutha wa kũgererio maũndũ-inĩ maritũ. Onye mũthĩ twĩna Samilah Thirika nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo magĩtũrũmĩrĩra na njĩra nene mũno na nake araiguithĩka maũndũ marĩa anagerera no ende andũ mamenye, na njugaga gũshare nĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo ũkĩhonia ngoro completely, to no kuga nĩ ahonire no korwo ashare nĩ ũkuona rĩngĩ maybe nĩ mona kinya handũ ũkarĩra Isaia kumbe ndirahonete, kumbe ndio process-inĩ. So Samilah Thirika, how are you? I'm very fine, Barothi. Karibu sana thĩinĩ wa Barothi wa Thayu TV. Thank you. Kĩto kũmenya marĩtwa maku mothe, kũrĩa umĩte, wĩ nyina wa twana tũigana, ndigũkĩũria ũikaraga kũĩ, no ũkiumĩte kũ, you know. Mwĩroreri wa Barothi wĩ mwega. Marĩtwa nĩ Samilah wa Thirika. Nyumĩte mwena wa Meru, Tharaka Nithi County, itũra rĩtagwo Chuka. Kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngarererwo, no thaa ici njikaraga Nairobi. Ndĩ mũtumia wa mũthuri ũmwe, ndĩna ciana 3, ndĩ mũhonoku na nĩ nyina nyĩmbo cia kũgocithia Mwathani. Wow, atangatha nginya ngari na namba. Ciana 3. Ona ena arĩa 5 iga. Atia. Tũciarĩtwo twĩ 9. Airĩtu 6. Anake 3. Niĩ ndĩ wa 7. Okay. Yes. Wow. Tareke gũcokia rĩu kũrĩa waciarĩirwo gwetwo atĩa? Gwetwo Chuka. Chuka. Yes. Gatura getagwo Kathigiriri. No ngumenyaga nĩkĩo rĩo ũrĩa ũhoro wa gatura to nĩ njũĩ marĩtwa ma kũu. Yes. Oi, Kathigiriri. Rĩu Kathigiriri rĩ waciarirwo nĩ mũtumia wĩtĩte na itha wao? Mũtumia wetagwo Regina Ciamate wa Thirika. Thirika nĩ baba. Na njiarĩirwo mũciĩ in a polygamous family. Mũciĩ wĩna atumia 3. No ũcio na ti ũhoro. Mũciĩ ũcio witũ woĩkaine mũno tondũ wa thĩna. Twarĩ thĩna mũno. Kũndũ nginya ũrĩa warĩ na thĩna nĩoĩ twĩ thĩna. Ndingĩ expect gũte thĩna kũndũ kwĩna atumia 3 tondũ kaingĩ ndonaga arũme aingĩ makĩhikia atumia acio nĩkuo mena indo. Mĩgũnda yarĩ ho. No gwitũ twarĩ thĩna. No thĩna ũcio nĩ past tense. Ũmũthĩ rĩu ti ũguo. Thaa ici nĩ gwacenjirie no ĩndĩ yo niĩ nderetwo na thĩna tondũ ndakorire nyũmba ya nyaki gwitũ. Ndaciarĩirwo nyũmba ya nyaki. Okay. Koguo koiraga tukaroka rũĩ gũtaha maĩ rũĩ tondũ no mĩa tũtingĩhota kwanĩrĩria. Ũranĩria nyaki-inĩ no ranĩrĩria wĩkĩre kũ? No nyaki ndĩkũingĩria maĩ. Rĩu nyaki no mĩa ũndũ rĩu yathondekagwo rĩu ĩgathondekwo wega ĩndĩ gũkura koira rĩu mũgathiĩ mũkoya tũnyaki mũkongerera. Rĩu niĩ ngĩciarwo ndakorire nyũmba ĩyo. Okay. No ũmũthĩ ti ĩyo. Aca. Wow, woima gwa Thirika nĩguo maũndũ macio mahanĩte ta manyihanyiha. Maũndũ rĩ ona matirĩ maranyihanyia bado tondũ ndathomire nginya class 8. Ngĩrwo rĩu werĩ umĩra ũgethe we nĩ wakigimara rĩu. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ eragwo wĩ 8 ũkerethi akinyire 8. Mũciari waku nĩ ekwendete mũno ĩko nĩ ũkinyĩte 8. Niĩ ndakinyire 8 na ndarĩ mwana mũgĩ mũno. Koguo niĩ ndendaga mũno gũthiĩ gũthoma. No tũtiarĩ na ũhoti. No niĩ rĩ nĩ ndaregete thĩna ona mbere ona yani thĩna nĩ ndaũregete mũno kuma kĩambĩrĩria tondũ ndirikana twathiaga kũrĩma na mami tukayo mũndũ mũraini tũciĩtaga raini gwitũ, yani o mũndũ raini yake akarĩma gakinya harĩa. Rĩu niĩ rĩ ngarega kũrĩma ndahũrwo ngera mami atĩ ti ũtinda ũkĩhũra niĩ ndikarĩmaga. Aca akanjũria atĩrĩrĩ ũroiga ndũkarĩmaga na ndũrĩ mũthomu. Niĩ ngamunoka ndirĩ mũthomu rĩ Ngai nĩ agarũragĩra mũndũ mũtũrĩre. Nĩ ndũrĩmaga ũmũthĩ ũyũ. Ndirĩmaga na ketugi atĩrĩrĩ Barothi nona ciugo cia kanyua ka mũndũ rĩ ciĩ hinya mũno. Nĩ wacikanjire. Niĩ nĩ ndaregire kuma kĩambĩrĩria. Nĩ ndaregire na ngiuga niĩ thĩna ũcio ndarerwo naguo rĩ ngĩũrega na ngiuga ndienda gũtuĩka muoho wa ũtũro wakwa, yani a prison of my past. Nĩ ndaregire. Ngiuga rĩu no nginya Ngai acenjerie mũtũrĩre. Nĩ ndahoyaga mũno Ngai acenjerie mũtũrĩre na nĩ ndahoyaga bado mwana wakwa rĩ marĩa ndagereire rĩ ndakanae kũgerera. So wagĩkinya 8 na no amenye rĩu ũkinyĩte 8 rĩ. Nginya no wathia handũ ka introduce ũkerwo nake mũirĩtu ũrĩa wakwa mũthomu mũno haha mere ũkinyĩte kĩ? We Barothi nĩ ta wamenya tondũ gwitũ rĩ gwitũ nĩ twarĩ history yo tene by then
riu akinya 8 we wi sawa na ria kurugungira makinyaga 7 ni wakinya 7 we wi sawa no ni ndoimire mucii ndari na miaka 16 on yari kibande ni twaru Samilah ri ndarutire Mombatha to ndathire Mombatha itari ginya kibande kwandikwo meidi na ndamenyire Mombatha mbere Nairobi kithi ngiandikwo wira wa nyumba ngiikaranga ngicoka mucii nigetha njoe kibande ndoya kibande ri ndokire Nairobi ngiandikwo wira wa nyumba bando no kuria ndandikirwo ni kwari na ciana cia thomaga kwari na mwana form 1 na form 2 no ngi wari form 4 koguo mabuku macio ri ndoyaga nganjia guthoma ndiranyita niki ndirathoma ti maundu mothe ndiranyita no mahinga thukuru ndamoragia kiu ni kuga atia makanjira gicoka riu ngiuma kuu ngithi ngiandikwo kundu kungi kwari na mwanake warikitie university no mwanake ucio ri ke tuge atiriri ni mundu wari na umundu tondu ni understand akiria ndirabatara koguo ni anjiraga atiri thiugure ibuku ri na ngathie ngagura ngoka nario koguo ini short farothi ni ndie ndaingira thukuru ndomu ya thukuru high school no ngagukoma tuthiete kiria mission ya kanitha no nie ndie ndathie high school no ni ndatho maundu macio wamenyeire ku tondu ni uronekana ni maundu maingi riu macio ma high school na ma university ni riri kifarothi njigua muthungu akiuga atiriri show me your friends and I'll tell you you are farothi ni nginya thaici aratakwa gutire mundu ukoragwo atari muthomu ni njeraga na andu aria ni moi njeraga na andu aria thomu na ndothie kwaria makwiri wekira maheni arigana 8 ndingikira tondu riri farothi ni thomete gutuka ni ndikitie class 8 ri tigo tuika ndia thomire ni nginya thaici farothi no ndirathoma by the way ndireka psychology na tikurega wari nginya thaici no ndirathoma na miaka iyo ndinayo ndireka psychology ni online koguo ri ke tuge kukinya 8 ri gukinya 8 ndwari muico ni kuri tofauti ya mundu waregire cukuru na kundu kwagire mbeca niguo kuri andu mari ogi muno no gutiari mbeca kwao uguo no gato tofauticage hau andu matige kwira mundu uyu wendu muthomu abo tuirie kana ni kurega aregire riu nie ti kurega farothi ni mathina twari namo maingi na gugituika riu ndingithie thukuru no umuthe uyu farothi ri ni mundu maria mothe ngereire ri ndingirira ona ngiraga ngera Ngai ni wega tondu nie gutire andu nyina gutire ingiurio ndirenda hari kwacokerwo ri atire tondu ungiga kugerera maundu ri riu riraga andu atia no nginya Ngai agakugereria nigetha riu muthenya umwe ri ukeraga andu ni kuri Ngai torio muthi ndi haha kuruta ira kuga ni kuri Ngai ni ugaruragira mundu muturire na gacenjia maundu maria mundu athe atangihota so kuma hau no wakirikia 8 riu ndi ndoka Nairobi Nairobi gutire wira itarutite farothi no aririkana ndira kanju mari oru muno wanyita kwa ndikanju kahurwo ndio ndendagia indo hare guo mari na ni nyitetwo na maita maingi no ndi ndarara thiini na ndanyitagwo tondu wa kwendia ndira itagiriire na kwenderia haria atagiriire no maundu macio mothe ici njaragia tari karugano so Samilah na wakirikia class 8 pole ni twaingatwo ni mbura haria tuma twina mwiroreri tuma mbura-ini twaingatwo ni mbura tuoka haha twacoka na thiini na ni hega na hega muno gwitikirika hati harera gwati kwa njungumirio thianga kwa njuiriku so tareke tucokererie tuma haria warikia class 8 so hwetu muciari waku niona hau niho hega nawe ukorwa nako ti kuona onire ni hega ni uhoti atari wendo wariho no uhotire niguo atiari koguo ni ndoire tumirigo twakwa mutumia waikaraga Mombatha no riu ari neighbor aiga kumana na batara kwandika muiritu wa wira na kimura ndekwe wira muingi na tugithie ngiandikirwo kana kamwe no ni gutire kindu ndoi koguo ni ubundithie gasire yakagio ndirikana muthenya umwe nderiwo nduge ngima mai matheruka ndateng'urire ngiiga thi ngikira mutu tondu ndirarigwo atiriri gasi ino iguru ndirakimate mundu agakimagira riu ugukimate gas cooker ukuya mutu ningi wanje gukima koguo ndateng'urire mai ngiiga thi ngikima ngima nigetha njoke njikire riko ndiahire ngite tondu ndari ika oka ningi mwira ndemire ni kuruga ngima tondu riko ndari mu ni kuhuthira gukimira hau iguru tondu ndari mu ni ndari ka mundu kanini miaka kanini urimu muingi
urimu wari muingi biu no miaka ndari na menini na kamwiri kanini so akinjira riu bas nekubundithia riu akibundithia like kuma scratch kionio riu mundu arugaga uu ekaga uu ino gasi mundu ekaga uu hivyo tuikara nake riu gikinya riu miaka 18 ngicoka mucii koya kibandi riu ndoya kibandi riu ndokire Nairobi ngiruta wira wa nyumba Nairobi muno ndutite micii mingi we ndarutire wira wa nyumba kindu miaka 5 ndoimire wira wa nyumba ngihika riu ndoima na wakwagirire ndore kuri andu maiga ati ndage challenges nyingi wira-ini wa wira kuhitania na mabosses kugione athuria kuri ndiraruta wira ketwarie ma okay tutiyota kuga atiriri barothi kila mundu ni mwega tari ni ukora muiritu ni mwega no mundu ucio wake ti mwega exactly kana ukore muiritu ti mwega mundu ucio ni mwega nie mutumia twacemanirie nake atumia eri nginya muthi uyu moka kunjera nginya kuria ndutaga wira hakuhe umakuwa muno makwire uma wira uke muno na ni mundu igatu bururi uyu ti mundu uguo koguo ni twendanire kuma indio na nginya muthi uyu twi ndugu na ni ngiurio uru wake gutire asa ndio tundoimire ucio mundu imire gwake ngithiru ngianjia gwika tumaundu twakwa kwendia indo cia mari aya ngacoka ningi ndaremwo ni kwendia mari yani ndaruta tumaundu tofauti ngikinya ndu ngicoka ningi wira wa nyumba ringi hera ndiro ndirahura no ne tuthie na mbere no no wakure wabici tu wa mucii thira mbere riu ni okay ndi ndatigite wira wa nyumba ngathie riu kwikaria ngicoka riu bado ngiremwo ngicoka no andu itanakwira wira uyu wa nyumba ri tete ndarutaga full time tani ni kuri mundu ndamuna ndirathoma ri tondu thukuru ici mundu athia uta na uniform gathie ringi mathaa meri ugacoka akinyaga ndokuwa ta ndatuika threat okay koguo kona mundu ucio ri ni ngona tutirahotana tungehera kahora tutikuhomania but ni ngumuherera no ri kwina tumia tatatu uguo twatiganire o wega umuthi uginya umuthi ni aratakwa ni mo iginya kuria njikaraga ni tuceranagira so watiga wira wa nyumba wanthire kuhika ni ndambite ngatiga gathiri kuikaria ngaremwo ngacoka ningi wira wa nyumba no riu watiga officially ni getha ukahike ni ndatiga officially kana ya kuruta guku ya kuoneka guku kana ndio ri tuona ni ile tu ofarato no meri ni ndayagwa kiria ndayagwa rutha juma ngacoka Sunday uguo thiko cigire ni ile impact muno he muiritu wa wira niguo barothi tondu riri mundu ucio ri ni mundu tawe tinyamu koguo ni njugaga atiriri uri utangienda gwiko ri ndukaneke mundu kiratu kira utangiota kuoki like ndungiota kuthie a mile na kiratu kiutiga gwikirira mundu koguo nie ketugera manyarika mari andu ega to cio mwe anete kinya servant quarter ni ndiere na stress okay so no akiumagara juma ĩmwe o kawaida Jumamothi ĩmwe o kawaida na Sunday o tole wakiheagwo rutha na wakiumira mtaa kana wathiana ko andu itanakwira ndino ndirandika wira wa nyumba ri tigutuika ati roima haha ugathie haria woima wira haha ri ni kwamba guthie bureau ni twacokaga bureau no mundu athiaga ndathiaga through bureau no me ndacanuka riu ura wa gicagi ura twokire nake ndoima ku ndathie kungi uguo no bureau ino ri wambe menye murathie gukoma kundu taha uguo murakoma thi bureau ine asa waini wakinya ri okoro ndu no yo ri nduguthie kwetha ri gukoma na tondu na mbia okay no na riri hari gufigitiri ndiguconoka kuga hari figitiri ri ngara he kana fathi kia ugetagwo no man lands au uguo makini habo ni kurega ni taka corridor uguo tunyumba tuko twakitwo tuni twa mabati riu mutumia ucio akomborete tunyumba hau okay riu gutire kuria ni gukoma tu na murakoma thi no ari ega tondu ena mai ma gwithamba na niĩ na gikomba ni ngomete barothi tondu no meru mbere menye hau wakuriha wigana gukoma asa ndio ndiari igana twariaga 50 ona kwari na nginya kwa 20 bob niko kuringana riu kwa 50 kwari na security riu fitwe bao niwe ikarie koguo nie maisha ri ni nyonangite maisha ma mithemba yothe no gagure ne kuongereirwo
uguo riu utiba ukana 50 riu ni rakwira ndio ndakoma no menya ni kuongereirwo riu kwari ndio koguo ngukoma kuguo uguo kana riu nie ngicoka riu after kumenya gikomba riu ni ndamenyeire biuro ngimenya kumbe gutinda biuro wai ni uthii ukome handu ukire rucini andu twanyuaga cai hari uguo ngirogoni ukanyua kindathi na cai ugetha mboga thii biuro koguo atumia ciothe manyandikaga ri mandutaga biuro uguo biuro ni kuonekanaga ire twega we ni cambagio muno safarothi ndakwira atirira ni gucokera ringi no guo tandu ngiota kuga atiriri kabira fulani ri ni ega muno kana ni oru ni mundu binafsi moire tugutwika biuro ri tigutwika ati tondu biuro wi mundu muru ekego example ni tariri tuge makanga athigari ni macambagio muno no ambe umenye atiriri umuthi unginya pastor ena gikware ko kari gwa atiriri ai ucio no Ngai kweli koguo ni mundu binafsi no renda gwitua ni tondu wagio ni kuria ati niki ndireka no mia kwina ndomeka ai maundu macoka mageciria rita koguo biuro ti njuru ni gukuringana no ria wathi kuoya ku haya back to the main point so yes ni wambete ukoimo gacoka gecokia thutha wa maica kuritũhana gukunja so tareke tugicoke haria wakiheirwo rutha nigetha uthii tungane na kanda ino riu kanda ino ri ni twaine twamenyanite tondu andu ndathia salon riu au ni twagicemanirie tukienje kwaria uguo gwakite ota mutugo gwakite ota mutugo tukithii ndio ndari na thimu ndari sonko kivyangu in quotes so ndari na gathimu gakwa koguo tukiana namba cia thimu tukienje kwaria ni muthenya ucio ngiri ivo tu twikora ni twaikanie after how long mwaka na nuthu na munenge ni muikara mwaka na nuthu tona nago sande ni ndio yona kuria ikaraga na ndoi gwakwa wamenyire muhikania ndamenyire gwake kwanja mucio ndathire ri kari hindi iri kwiyo mwariaga uguo mwaka na nuthu ni tene ni riri barothi ni ndetigagira riri kuria nyumite ri ni ndetigagira kuikara maico maria kuria ndoima ni ndendaga gucenjia muturire koguo ndona kindu kia mbere ingigia mwana itebangite ni thina ingigia na mwana na mundu tai serious ni thina alafu ni ndetigirite muno gwitwo single mom ndinoiga ni oru no me single mom ndatuika single mom na gitumi giake ni kuringi ni gukwirwo koguo ona ori mundu atie gutuaga ciro cio ti wega koguo ni ndetigirite na kule single mom niguo wakwiyendera no mundu ndamenyaga oiguo mundu ndari na muthuri ndari gutinda ukimuria no ni tutuaga cira muno na ciro cio ratua ri ona ndu ni kiuroiga by the way but ni gutwira mundu cira na ndu ramuria ona ti uguo ona ya tuire ndu no wikoreho niguo niguo ona we single father koguo ni ndetigirite muno ni ndendaga riri ngoro na family complete nigetha no ndetigagira thina ti gwitwo single mom ni ndetigagira mwana wakwa ri agerera ndagerera yes so 1 year and a half later mukirana riu ri ndugu ino no extendwa ni ironeka tera work riu tukithie gwitu riu tukimenyana na aciari o magithie gwitu uguo tukienjia guikara na bado ri ngoma ndarikanitie nani ngigia mwana wa mbere mwana wa mbere ndageire ndakorie ndagitari ke tuge ni very rude tondu anjirire ndathire thibitari ngiorio muma nao ngimwira twina muthuri akinjira enda umwite ngithie ngimwita ndamwita ri amwirire kijana your baby is not to be found your baby is nowhere to be found riu ngirigo yararia atia tondu ni mwana wa mbere I think I was 23 years mwana ni wa mbere na riu nie ndio kindu gitagwo breach ni kuga atia riu ndamuri niguo riu ndaragirie mwana ati ni aita uguo mwana ikoragwa aita na abricocod na abricocod riu ngigerera ruo rwari ruingi muno tondu ndanire tariri ta ndiraguruka aiterada da koguo nona riu ni kindu itari ndaigua na itari ndona koguo ndamakire muno ngiamba ngiana ta ndanitwo ni depression no ndiamenya kana ndi murwaru ni andu manjiraga ewe no me andu ri sawa iyo ni part 1 tondu ena ndiga kunyitwo ndirio munene oguo ndirio sawa oguo no riu ndi ori yari ya mwana na no Ngai nacokire akindathima andu atige ati hau ega atia ati ni wiriga gwika atia ikunyitwo ni depression wega biu
Okay, haya tutombe tuthi hai mwana tucoka hau riu mwana ni akua koguo ni ndaiguaga hinya muno ndariga kwa atiriri nguthii kwira andu atia kuinuka na kirai na nguo alafu inde yo ri no guthiete kuheo ni okay riu ndainuka uguo ngeinuka no muthuri wakwa ari very supportive at least ni hile ni ndahonire na ihenya no gwitikira niguo kuriri kwari na hinya muno it took time gwitikira koguo after miaka kindu itatu uguo ngai ni aire mahatha kahina kairetu mari oho nginya muthi kairetu ni kainaga kena nyimbo na ni gathaka mithako ya ngerekano okay kaire katiendete kwika ati guthaka koguo ciana icio ciri o nginya muthi no na cio ciana ici ri bado ngomanda yararikia ciana icio imira ni meri 6 ngikara Kenyatta muno no kindu kiria kiatumire njigue uru muno ri gutire mundu ona umwe barathi wokire kunyona Kenyatta ona umwe no nga muthuri na very few family members teri kana 3 na ndaikarire muno Kenyatta na ningi gicoka gitwika ni tari karwimbo ni tari azini kaundu ni tako ndakinya ndugiona ni tari lifestyle ito ndaikara nyumba kindu 2 months ngacoka Kenyatta mieri 3 niki ciana kurwara ciana icio ri cio imire na kindu 6 months koguo ri ni kurira metaga rickets of prematurity alafu na ni kumari na thina wa githuri okay koguo mwana ucio na ena kindu mwaka na nuthu ri ndararugama yani urageria ndareka no na mwana handaga ndarehanda wa murugamagia akagwa koguo ndathia Kenyatta o mweri kugira ndawa na gukoma kuo muno au no ndamenya irie tofauti ya riri ya IDU na ICU tene DOI HDU na ICU yes HDU na ICU tene ni DOI koguo ndaikarire muno Kenyatta no finally ri ngai ni ahotanire bare yo no menye ndio Kenyatta gutiari uriri barothi twana twakomagio uriri uguo twana twakomio a close koguo muguthie moye mambendika bamara magoretwo ni Kibaki mugatandika thi muguthie kuia tikweo kuia laundry iria cikometwo ni andu mbere cihurwo mukaiga thi mugakoma riu mwaikari ciana tondu cia turaga na oxygen riu kakuga uyu we neighbor yaku ukombo wake ni ehera ri kero mami songesha mtoto moka atu makahura makeheria beddings makakwira songesha mtoto ni tari kawaida ni koguo cinicio ndarire thina muno nginya kira ndaigeire gutuka twatugo uguo ri tutire kindu ni zero riu anduri wira na riu no kuruta ni so ciana ikuhona igucoka ihone na ciana ciagirire riri after 5 years ori rathie kinenehaga niguo mahonire riu magitiga kumatwaraga clinic taici ni andu arene matiri thina riu okay so kuma hau muturire riu ukiambiriria wega Christine mathina na mamba kunyihanyiha muthuri ni ucio ni muhonoku na we muhonoku okay ndagugeithia ngiuga tigo ndagugeithia riu ukiuga kengwire barothi muturire ni muritu na uko ni gukoragwo na menu ya guthoma gore agire ni gwikari ni ngiagurite thome no ndiagurire ndigiuga muturire ni muru kana ni mwega ni kurigana urenda gwika ati urenda kuoya muturire ri niguo guikara barothi nie ke tugia atiriri umuthi ndino ira tondu ariri kenjuge ngai ni acenjagia mundu nie barothi ndari marakara twaitanagia January tucemanie December ngana ni tari ndio riu ni ndiriu fresh maitia macio wanjikire 10 years ago ni ndiriu ni tari urajika fresh koguo ndai na marakara muno kundu nginya ndoyaga mwana ngamuikia nja mwana etia hanini ngamuhura ngamunyuguta nja koguo ciana ici akinyire andu nginya ni maretigira nginya mamu wao ino na ndimahurire nginya umuthi ni mandirikanagia mami niki watuhuraga uguo no riri mundu no menya murwaru ndamenyaga yes
depression nduko kimenya na do understand aguo asa na ndu mona totaranyita maundu koguo ni ndari na marakara maingi muno no ndio ndiamenyaga na ndahithanagia nginya na andu muno itondu kaundu kanini riu guthoka tari undu munene ngikinya andu ngirwara muno ngirwara pressure ngirwara depression na ngirwara ironda cia nda koguo riu ni ndaturaga ndawa o muthenya no nginya nyue ndawa nigetha njikare wega umuthi ndinyuaga ndawa barothi na ndiakuga atiriri nie ndire ndagitari no ni ndehonirie tondu ndamenyire atiriri indiria uraikara na marakara macio ri ucio tumite urakare ri ndai na thina we niwe wina thina na ngiona riu kunyita makara uguo kuu nita kunyita makara weterere mundu ungi hanjie kuhia no ni wonyitite makara macio koguo ndahoire Ngai muno anjererie riri anjererie marakara na nima ni mehererire tondu no muthi ono ngihitiria tariu reke go example barothi tano post kindu Facebook wa post kindu ri mundu andike kirumi kinene we kiundu kiuru mundu ucio na mutiwaine akuria ki atire ni tene ri undu tocio nungiatumire nyue ndawa na riu mundu uria ri kiundu kiria wandika na kiria ncokia ri mutiwaine ndakui no korwo yuma na stress ciake yuma na depression yake niguo okagugumendera kiundu hau like tikucio rakora mundu andikite kiundu gitaratwara na uria roiga niguo kagari kurigwa atiri mundu niki arariria uhoro wakio niguo tondu oyuma na stress ciake we ugakuo undu ucio na personal level ukona nginya ta akui niguo koguo Ngai andeithirie riri kukuranaga mundu tocio okay ndaya na mfano social media tondu yokire common muno thiku ici no riku na ndwara riu pastor tari kuro raruta no kore mundu ringi aragwika kiundu gitagirire kuri uraikara bethe gutire ndonyoaga muguruki o ndonyo ciothe ni ciri muguruki no riu ni ndefundithirie atiriri mundu ucio tiga gucindana nake tondu ringi no ko nake ni murwaru kivi yake kana arageria ena maundu maramugia riu arageria guitirira etoria riri mami wa mundu angia kuhurire umuhiteirie no ni ndakuhura ati tondu fiu mana bata gukuhura no tondu mahitanitie na baba wanyu niguo uguo ri uguo na bitterness maingi ona mwalimu nenge kuhuria tu na stress ya gwake kuhure hakuhi akurage niguo ona arimu ri wiguaga moraga gaciana cukuru ate kuhura mwana nginyoraga ri mostly kire mundu ucio angetwiri uma na thina niguo koguo ni Ngai ni andeithirie kwereria marakara ucio njaragia wi uira tondu ni ndai na makara maingi muno alafu ndari mundu ra kuihura githuri ni uri menya ndi mumiruki ni miario te otha ici ni ndingiaria barothi na njigua mundu rari uguo ngamuiguira tha no riri ndimutuagira cira ni kumuoera ndimuoyagira tondu riri Ngai amugarure tondu marakara macio ri ni ma okay ti ati ni andu angi ni mwenye mekaga ati muno ni mathukagira gukira uria marathukira andu angi tondu no meringura karanjika ni kiundu gitari kiega na inde yo ri urora tumanjikio na ndai na shughuli ni koguo depression yariho no ni ri hidarigana atia kuhota kuimenya na kuherera depression okay ni ndaikarire kindu ni ndaikarire we ta kindu ta miaka 5 uguo ngicoka ngiajire guthomaga muno mabuku na kwenda kwika ati kwenda kumenya muno niki kiu no ria ingi overcome koguo ni ndathomaga no motho ni thoma by the way nigetha riri tariu example mundu ukaga ringi ngandika kindu Facebook agoka inbox akanjira atiriri no meriu no mia mundu agutuagira cire kurigo no message yaku no rio hana akona ta njikara kundu njikarite maisha mega muno na guthomaga ri ndio ari oguo ri guthoma message ire wanyandikire haha hai tari guthugu kigothe no kia mundu wa 80 that is a mentality out here niguo message ati mundu wa 80 ri ti mundu maingi ona ngigwikira wabici niguo umuhea tu wira tu ndio na maheo wira tu kubanga fairo asa you know ni kuhuthio so what is it da message you don't githugo kiri umwirite haha kwi mundu kinyita kinya form 4 ndagikiandika ni ri barothi kwenda guthoma kwenda kugia ugi ni thoma muno by the way ono muthi ni thomaga koguo ringi ukora ringi ndi online
mundu akanjuria atiriri ngai ndirakwandikira kindu ka blue tick alafu ona ndora ni ndirakuona tu online hata unijibu kitu nataka tondu areciria maybe ni WhatsApp kana Facebook asa ni by the way ri okona ndute o ira ri kire gitumite heal depression ri ti ndagitari na ti muthuri kana andu aitu ni internet yes kawina kiuria tondu arora uguo ti andu aingi mangeria horo wa internet. Okay, ni ngwaria Barothi tondu ariri ndiyo miaka yaku na well especially okay fine I know in urban centers in urban areas atumia aingi ni macenjetie ka mentality ga atumia ari agicagi ati taru mai ma mungithi kumutwarira thimu tha ici ngeretie maita maingi ndi mugurire thimu ya Android akajeri wino ri ndikugira mai macani ni njikaraga tauni ni njikaraga tauni na maundu mothe ni njika na internet kugwo na wira wakwa na internet ndingiruta so wokuhire ndari ro internet ni riri internet ni ta kayo Barothi yes kayo ri kayo ni tore wonaga wina kayo nyumba no agukerere nyani na no korage mundu yeah true internet ni gwihana na gitumi njurire internet ri a pastor ya mateithagia mundu ri sorry to say ni ndinoiga pastor othe ndoiga atiriri ni kuri aria Ngai atigitie ega magiteithia mundu psychologically sure no riu aria twina ri 70% marario rwa besha very true matirenda kumenya ng'ondu ino ri iragerera maundu mariku nona na hau ni waria mano meo ni turaga be niguo ona by the way na ti 70 ni ndaheana nyingi herere ketuge atiriri ketuge 98% ni bia kugwo tari na bia Barothi ri by the way I'm very near no jokere ringi 98% ni besha ciramatongoria muhunjia tukona nake handu arugire ati 90% ya hunjia maikaraga fake life niguo tondu riri Barothi mundu uyu ri nenda Samilah arute fungu la 10 of which is iyo ni sawa ni ndiregete tondu kigano kiranjira atiriri ndute na ti uru kuruta ni wega muno no riri thina wakwa iriri Barothi mundu ri agio ni kurira ku ena thina kwa muhunjia kana kigongona-ini yes no riu aria mekuo thiko ici ri wathi wa mwira ri no the following morning igakorwo gutiri mundu utagakorwo akimenya maria Barothi aragerera no ngimuona ndirekirite kaka nderetwo David Kariuki ni ndironire na undu ucio no wandurire mwana kio giatumire ndiurehe ndigite ndari na njira ndagira kuwika ni nguia no ngiona kiu nikio gitumite andu ingi more kanitha-ini tondu uria watwarire wiciritie ni ekuheal kironda kiu ari nakio handu ha kuheal athire akiaria ndeto icio that is true cigigukinyira cigikuguoyohia cigigwikira depression so ndako understand riu nie ugikora aya riu acio ni kanitha no ni kanitha ndonateithika aya Barothi kwina andu mekoragwo atarani ni athomu lakini awana utu tari njugaga atiriri Barothi ni ndigituika mwarimu ona ingithoma ni no nginjira njoke thukuru tha ici ni ndigituika mwarimu to ni ndiuĩ nie mwene ndigituika ndagitari never no nginjira nduthira ucio raruta Barothi ri uguo niguo nyendete alafu ono tariwo njire Samilah ikara ha ukave story yo waharie kana we kindu anything to do with mass communication undu cio ni ngwika na ni ngwika with passion no gutuika mwarimu ndingihota yes okay ndauga uguo ni riri ni kuri andu counselors ni mathomete yes but it's not a calling mekire career ni haria ndirenda nduta wira uyu ndathomeire ona wira uyu by the way no media is the same if you don't have calling kana passion gwiko uguo nduonaga kuri andu mundu ungiuga kiundu uguo radio-ini urikuwa ni kiarehe bara tondu mundu ucio ti mwite hau tondu ni ni athomeire niguo riu nie ri aya ngithie riu ni ndethaga mutarani unginjariria Barothi tondu message icio ci thimu-ini no yakwa ingigutumira ungiamborigwo muno niki ndari oro wakio ni mutarani wi gato na ni fani wakwa muno nginya mutho ni fan no tari Barothi kwaria mari undu ri andu makui
riu no meke undu ungi kando marigo kana ucio ni barothi riu ni ndamurire thimu ndambie ngimutumira screenshot ngimura ni mundu mara ndiragerera ngimona ni nyende kwaria nake ni kuri andu angi bando barothi makoraga makona atiriri uyu ndangihota kundiha no ndio barothi mundu ndakui ndo ira wikaga no akorora tu ni akoira tu ona barothi ndangihota uyu uri ona ta ona ari haraihu okite ri undu mundu agikorora iga ai uyu uri kai niguo ri no nderuteire riu ni ngimurira ngimwira uria ndakwira barothi ma uria anyandikiire ha na kijira story yekinye muco ndenda kuigua ringi to ndamuririe ngai niwe ndamwitire to ngimuria ngania no njaririe oguo akijira ni nie I'm a professional counselor ale ore niwe uwi ngai agikurathimei ku ngai ni andutire ndikuaga marakara na ni ndahonire koguo atiriri barothi ukondora teithia mundu ri tigana nake atiri bata mundu akigwaku na kironda andu muteithie kuhonia ukamwongerera ruo so painful ti wega si poa na ningire ureta kansura urandiki ura kansu barothi kini giatumire ni nyende guthoma na menye niki kiu gikagwo ni counselors niere tiete thomaga nigetha nyandikwo barothi na gutire wira ndiretha no mundu othe oko kanjire thina wake barothi anjire mararagerera ndakana ekuma goko na maithori at least ukomiriria mundu ucio na ni ndi ndoria mundu ina mbeca cigana nigetha nguteithie yani okay ni undu cio ndaiguire uru muno barothi kwaria ma tondo atumire riu ona ngituika wasi nenda twikira wasi gukirora ndari no thaisi ri ndamuoire na ngai ni andeithirie no ni ukira kiandurire barothi ona tiko nigino ni ciugo iria anjirire tone anjirire ciugo cina ruo muno na ndamurora ni ndonaga ni mundu wa age ya my mom koguo ri ni ndathia gwake nigetha andeithie no barothi ndandeithirie anjire ciugo ciandurire muno na harĩa uri unanijijua Mungu akusamee tondu ungioka radio-ini ri ukaga wi mwega muno nginya TV-ini no mundu agukora in person tiguo ukoragwo ndikwenda muno tuthii hau ha personality tondu maybe ni tuhandiraga andu tofauti depending na no woka nitore ngeigua na barothi ndakoragwo mwega no he mundu nginake kumiro igengania ni mwega but all what we would say ni ati andu acio ni makuage andu othe undu umwe na akamenya mundu ucio ka tondu ni atite uriekaga na mundu ucio ka tondu ni worth itondo rigi no ne mundu ucio murore wone ta tahana nginya kuhota gukuriha tiga kumwona na maitho muthikiririe tondu muno akorwo ngoro yake atari no njukite na reke ngwire undu umwe ona mawira ma turutaga ri mawira ma turutaga kana ona mawira maothe marutagwo ni andu ona taru no ngiuria andu aria makina guko biacara-ini kana andu aria ona mateithagia kana mekaga ati he mundu uguka ati no iko fiu fulani wa fulani ni arihagia he mundu kuona umuone wone uyu ndirabatara tukumuthikiriria ona atari onaki wanyitha ona ngiu kwina college imwe cirehagirwo mwana cikamurora na kuri imete ikona uyu ndikumurihio na ndururu no ningumuteithia thina uria naguo gacoka kona mundu ungi nioka ni erutira ahana ta compensate kiundu kiu so no ega twire atarani ati hindi ya mundu okakoragwo arorete akona we no kumuteithia no kage na kironda kirabatara kuhilwo niwe so na tondu njui no kone gukinyirwo ne video no uguo kimenye undu ucio tuirio kurarakite so tugethie na mbere kogore ketuge okay ni undu mwege nda kuo muthi depression yo ndari nayo ri ni nyi mwenye ni ndacangagira muno like ketuge 80% nilikuwa nachangia tondu tariwe mundu rero video no
mundu wa gwikire kiundu miaka mingi muno turago nyitiriire ugiaga kurekereria ri undu ucio ni utuma mundu akarwara through experience to ndari na marakara muno no gakoraga nginya we wanjika kiundu ona ndona realize kana wa hitiria no ni ndirio hau nyitiriire ko ni thaici ndatigire kurakara ni ndacenjirie na gukua andu Okay, so how now depression yanthirire so let's go back to your family. Hidio yothe wina depression muthuri waku na ciana ciaku okay ena andu itano iga andu gwetire internet ngienda gutheria tondu internet kumaanishaga atiriri tariwe ndira ndaigua ndi murakaru muno ri ni ndathia ngathikire rwano rwa mundu maria agereire ngona ai ni ndirakinya hau nge moyoko aya kana ngathikiria motivational speakers era maragia maundu mega ngathikiriria atarani YouTube ngethomera mabuku ni mwene ndinona riu ndiko kona maundu maingi ma gwiciria marakara tondu nginya ndeciritie nginya kwiruta muoyo na ngithie kundu kwari na damu akwina gunjikaraga na ngithie ngiona au ni hega gwikia no the following day ri muthu cira bagite guthie ngai ni ekire kiundu tu tondu ketuge ndiahotire guthie ndathiete kurora mai kuria kwana mai uria kiwango kia mai nigetha the following day tuthie na ciana kiona me maingi kana undu mwe ndariganire ucio ndirikana ngatheka tondu riri ndariganiritwo tariu ungigwa mai ni ri wakua no ri gwikita gwikate na gikuyu no rirera haria iguru koguo ni ndona mai me maingi ndagwa ri ndigwika ati koguo ngiona atiriri riu ngibanga rira kuriura wega ri mai makiingie riu nirio ngathie utuko cio gukiura the following day ngibanga riguthie na ciana muthuri ndathire wira atindire nyumba kuna ndingehotire guthie tondu kundirie twathie ku uguo no ngai wabanga kiundu ndekumenyaga asa ndekumenyaga ndamenya atiria gikuo ndamenyire no riri undu ingiuga ndiguthie into details no maundu macio mothe ri okay ni ndoiga depression ya nenehaga muno tondu wa marakara no mena kiria kiratiriga marakara macio na ri part ya gutiriga marakara muthuri ini kugo no kwa ndiguthie into details ri ona ki ari part of ya kirio but all the same ri ucio ni iyo ni past tense ri wow okay no riu ri nguritie kiuria ndoni etiriri hindi no yothe onako ni atirigire ri of course kwina ciana we mwenyewe ni arona hena undu urakugio noko ni part ya undu ucio wahotaga atia gwikara na depression na family ketugia atiriri marakara mo mari maingi muno toni ngiikarire uguo njikare uguo ndikwaria na mundu ndikumorire ndikuria kana kunywa gutinda na thimu riri ndigukwariria so na njira nguhi kwenda kumaanisha ati thimu no choose kumihuthira positively or negatively yes ukihena example ya kayo yes ati no wigire social media umihuthire ure kwagirire kana umihuthire na njira ya tariu ni barothi ri ungwira wothe ndinaguo ri ni fundithitio ni internet ndi ndathie thukuru ngathomithio ni mundu asa nduri guthoma ri ojeri uruta wira kambuni-ini no ndikiriria rangujiria warithia haria ri ranguji kuigua hi mundu fulani kiugo kiu ni kiaritu no nginya ko ne aramenya niki tigotisha kiundu kiugo mundu arangia na thimu we kiu tigotisha nakio kiugo kiu ne aramenya uria kiugite so how warithia horo wa class 8 macio mothe hotete ku achieve ate na kwandikwo kambuni-ini ugutuma ma email na andu farathia undu ngwirire ni ngucokera ringi ndakinyire 8 years no guthoma ni thomete no kwati guthi thukuru ngathie gathoma form 1 2 3 uguo ni thomete tondu kundathia thukuru no ino ya andu agima nona no ti ati tiguthi uguo tondu muthi ni ukwewa rutha rucio ni ukuimwo ini okay ini wow na macio mangi ni gwithomithia barothi ungiingura internet gutiri kindu tari internet-ini ni ona ngithi uguo na barada utakuona like tari nyona website fulani
ni thia ngaigura internet ngarora nikireka eni ne jutire ku imwe ko hetwa ringi ta kuge onako tuko gata kuruta wira mathia duties wonaga ukoria ngai yani kakari ganda kuhutiria ngai te arutania wira na andu mena madigiri andu ginya ni meguthie moke rungu rwakwa yani kariki okay ni barothi kenjarie ma ne ngiraga uguo ngarira na kira kirandirie ri tiruo asa ku ngai ni andutire ona macio ndarira thaa ici ni kuririkana by the ku ngai ni andutire tene akieriri ungi akie muturire ungi na akie gwitikirika koguo ni ngiraga uguo ndira ndigweta ndira ndauti ngai ri tari twarie mabarothi ona yetu maundu geragiro karigwa atiriri aisha kari gani no ni ndoraga haria ngai andutite tondu gitwarie marugano rwakwa barothi ri ketuge ni from grass to grace no rugano rwa Esther kana riri muthamaki rwa rutiro ruru ni agirithia rugano rwakwa rwana uguo tondu nginya aria ndi umuthi ni ngioririo ndingiciria ona na ningĩ onoko nĩ ndikire gĩtumaga ndĩre nyona okwo nĩ mũndũ wa thĩ ũragio rĩ kana Samilah kĩrathimo ingĩakwire raini nĩ njetereire ndigĩkinyĩrĩrwo ona ngai angĩgera kũrĩ mũndũ tani angĩenda thima arutie kũ nona no ngai nake rĩ ndoparĩtaga ta mũndũ koguo niĩ ndĩ haha kũmũgathĩrĩria nona na kwĩra ngai atĩrĩrĩ ngai kwĩra andũ ngai nacinjagĩria mũndũ mũtũrĩre agakwe mũtũrĩre ũngĩ na barothi ũira ti kwĩgana tarĩu tene muno ri nonaga rĩngĩ no agĩa ngari njega rĩu kona mũciari aroiga rĩngĩ ta neighbor maretĩa tondũ magĩire ngari akaria maũndũ negative mũndũ ũraria ũguo mwana wake no agĩe ngari na nĩguo araria ũru yagwa atirĩrĩ kĩndũ kĩrĩa ũngĩenda gũtuĩka gĩgĩtĩe ni tari gari ile nyenda kugengimio bara ona korwe kugetera side ne ndemwira ketuka leo ni ere ni nginya aratakwa gutire mundu wa kirathi giakwa tuanzie hapo ni njikara na andu mararia maundu manene mararia na in case tari ni tene ndaigua mundu aria kaundu ndako ndiranyita ngathi kurora internet ni nikio igire no rugo thio search ritwa rimwe rikurereta maritwa 50 na tondu wina mutu ndugithoma nona tari ni undu ngitari ngithio henie ri tani kurigana rura ndutaga ri nigetha go ni body ni nguragia website ni yaku ni ri ku URL wadumira ri ni nguthie ndimirore ngwire atiriri ai wendo rari qualify kurutania wira na ithuĩ urenda kuona au ja qualify koguo maundu ta macio ri like yani ni hota kiria kwirorera na plus gutire information tari internet iri barothi koguo waiga ni kuringana ukumihũthĩra atia eni okay koguo anjũria oro wa wĩra au ketugia atĩrĩ nĩ kĩama ketugio yarĩ miracle to niĩ ndathire kũ day cleaner na ndiraconoka kuga no ũmũthĩ ni ndutaga yani ngai nĩ aire kĩrathi kĩngĩ rĩu ndikoragwo hau agũ clean kau karĩ o just a stepping stone ũkinya arĩa ndĩ thaa ici koguo ni nyonaga ngai koguo ithia ndira ndauti ngai ndoraga kuria ndutite ngai gwe yani kuyurirwo ni wega wake yani ngai kumucokeria ngatho na njiraga andu ni kuri ngai na ndacenjetie koguo mundu ndagakue yani ndugakue ngoro so umuthi uyu ri kwi mundu utari muthomu handu yakinyira class 8 na ni aroiga ai ndingi make it tondu society yona mundu ucio tatagiriirwo ni gukorwo akiandikwo mawira mamwe ta no ahakanire akiandikwo kundu kumwe no nathio wabici-ini o society uyo ukona ni maramutharau makona maundu mangi ndangihota fully yani maundu mangi no no ahakanireirwo nigetha ahote gukorwo tu wabici-ini yo thina uria ukoragwo barothi ri thina ona ti aria marakwandika thina ukoragwo your mindset we mwenyewe ri mwonera waku wa maundu urona atia tariu mundu ni aigaga ni amenwo no mbere omenwo ri we ni wendete na nikionaga ndio mundu areciria kwiraga ndukoragwo wendete tondu ngienda barothi ri ndungiciria kwigera ngero aca koguo ni nambire ngienda na ngiitikia nona koguo mundu ucio yare rona atiriri like ni njui atiriri barothi ngai no kwalifayaga andu kuthoma ni kwega yes ndire akuga ati guthoma tariu ndire hakuga atiriri guthoma ni uru aca no riu tondu ndwathomire ri ndukwiita apana
ona we ri ni kuri ngai utumaga yani like tariu kegwe muhano gibarothi ni kuri mundu ukagira rucine gaikara nyumba koiga atiriri after all hakuna kazi ona indire ya tene ya manari mana ndia gukorago riri wene wathia gwethana nayo nuona koguo mundu okire aruta maguru ngunia in simple terms ethe kaundu agika arakati-ini icio ri nekuone yani ngai ni ekumwaramiria kiria eni ahote kumenya uria angika na ningi ri barothi ti maundu mothe mundu athia kubundithio ena ndo itana kwira tariwe mundu thia kuthoma kuina ni gutiri mundu aria abundithia kuina ri tiga guthoma uguo ri mundu ahote gutauko niki angika wega yes uguo yes uguo tuhe maundu matarabatara githomo yes tariu ri ungithii na guku Eldoret ri andu matangeraga ri he githomo na batana githotengere by the way manengerwo microphone kuria marigua makirithungi hana atia broken few nikia mugiria ge mamilioni make ndangigirio so you see nikia giria twike brand ambassador wa Magico Kenya itingimugiria you see so it's always good follow your line na wimenye witauko wewe na wone gwika atia to no uthome kario ekurage niguo ni andu igana tuonete makiuragwo na magathie mundu agathoma agakeria agathie akanywa bangi agakua so it's always good mundu kwaga kuandare mundu thai muthomu tondu ndoi niki kiega ngika by the way mundu ucio he handu ungithie akwire wiru utonete ucio hana ndungiingira no mundu ucio wamurie no wa class 8 ndari ndu angihota no ni weru haria ndungiingira utonete mundu ucio ugweka atia niguo tariu ni ri tariu githie kundu tariu tugene ndathie muno ni thia meetings kundu no thaicio tirathie meeting tureka zoom tureka zoom ni tureka gitagwo Microsoft meeting ni tureka zoom ni tureka Skype thaici gutire na riu icio cia kiria physical meetings tondu wa corona no mbere yo ri ndirikana ende ndathiete Westland ni building nene we haria entrance ri ndaina laptop ya HP no ndiandikire kana nyuma na laptop ndathie meeting kura iguru ithi floor after meeting ri ngikuruka ri kugituka the next office ri ekira yora laptop yora koguo mabije gusearch ya andu aria mareka ati maraikuruka na lift na laptop ni makiyandikithirie wendo ne yandikithia ndire yandikithia koguo ni ndari mwa gusearchwo na no hale uguo no kali twale Samilah atire na laptop no mundu ucio ari hau ucio sojo ucio ari hau ri ni ndamwaririe wega muno ngihetuka gutie kindu ndamwire by the way no ciugo njega ri ni sikirite mundu kwe mundu mbeca tukiaria na ngihetuka ni twaririe muno koguo mundu ucio imerire akira ucio wekaga search akimwira pana huyu akuandika lakini niliona point yako ni atiriri haha tigutuika ati ndari muici no mundu no anjuria atiriri why am I making this statement ndoiga ni riri okoro mundu ria ndamwirite ni ndamwariritie ururi hata mimi ningekuwa mmoja wa kusachiwa na ukamuikilia moko unaona na leo ule by the mambe realize anga ni yangu angaweka password fanya hivi tuone kana ni yaku le unaona kuna hiyo commotion aibu ndogo ndogo unaona koguo le ni ko etoka ndahetukire koguo kindu ndathomire hau wakora mundu ri tiga kumunyaraga tondu ndumui anyway wow na ngai ni acenjagia mundu ugakora watigite mwiritu wa wira taisti mwiritu ni barua cia ugathie handu kerwo unataka kuona na fulani haya ngoje hapo ukiingira ri wafshirie nayo ukaririkana we hindi yo ri wari na B+ mutumia njigiraga ndauragira nguo kangeni estate wa Mountain View ndi hoi riu ndamuragira nguo ni nguo ni hurite kuhurira andu nguo ibarua ona demo ikuguo nguo ni hurite kuhurira andu nguo gutire raita ndaruta Nairobi nonga kuiya macio mangi mothe ri ndutete mawira 80% mara mothe marutagwo tondu kibanda ni nyendetie thoko ni nyendetie kuruga chips bara kuhurira andu nguo kuthiururukia mari mawira macio mothe ni we urutete mawira marutagwo ni andu athomu na batari athomu niguo riu na ngona maisha ma thina na ngona motonga ngona kumenwo na ngona kwendwo tondu ko ni nguo kibarothi ri indio ndethaga kibarua umuthi ni kuya na yana gahurirwo wow unaona urutaga wira uriku by the way
Okay, ni ri ana ko nduko weta kambuni. Okay, ni wero ra ndutaga ni corn board merchants. Tuke tuge na foundation fulani, example tuge ri Farothi Foundation. Na foundation yo nurenda mundu e murimo eke payments. No riu no eke na Visa, Mastercard, Union Pay, no eke na M-Pesa on the site. Koguo guthia login athieke payments online. Aya bado no ko rabatara ringi paybill number. Ni tukoyaga na paybill number itu ri ikoragwo yani wena Airtel Money no urihe, wena Safaricom no urihe, wena Equitel, yani imefanya handshake. Okay, enyitanete icio ciothe gathie rimwe iyo ciothe. Tariu ri no tuge example ino ni nduka yaku, wena paybill ya Equity, for example Equitel, wena inge ya Safaricom, wena we ita ithatu guo, so there is no need of having all of them. Exactly, urahewe emwe. Tariu example no ni toronaga atiri tene ri ukugera City Park ugure matunda, uthianga kugure nyama, uthie kugure greens uguo, no riu ingira supermarket ri uragura cio ukarikio thiete. Koguo turakunengera imwe just a single payment with multiple options. Ndenda gutua ni advert ureka. Ona ti advert na ningi ona ingi make ri. I'm proud of whom I'm working for. By the way, I'm very proud. Mwe hana advert wega ifangitwo gubangwo nginye kaheanirwo example. Ona ndikomenya kana ni ukunjuria by the way. Kaida kuria kiuria wabanga advert wega nginya ndaigua ta ingi mioyo na ni. I'm proud of that. Farothi kegwire. I'm proud of that. You must be having a spirit ya market the hard way. Let me tell you. A serious one. I'm proud of it. Na nie no meru na utikira ndakwira iyo gatare ngethi ndagugeithia. Nie kwanja riu ungianjia kwana to wena interest. Ngutumagira nginya dashboard manual. Oindo na nduratuika client. No ngamba ngagutumira dashboard manual alafu ngagutumira kiria email with details information. Na wewe nire tukigie kahinde ya hira mugwetha pay bill ya guikia bia kandu ntuonete tukiambiriria haria kebe no twambithio tuhuthia raini cia thimu. Riu ri no menya nie ke tugia atiriri Farothi ndiamenyaga alafu ni ndoire kuruga mbere ya ndarama no mega tisi ndakumenya riu no menya no rugo twi kumwiga muragithinika ni kuri no tumuhe guku gwitu tondu riu menye ino yitu ri yani ndirakulimit apana ya nditwotecekire muno aikulimit apana no twendaga riri ukona kindu twitaga atiriri KYC documentation iyo ni know your customer. Okay. Gutigakorwo paybill ni ya Farothi no murwaru ni Samilah. By the way so nona na ne matondu andu ingi ni makungitio wara. Koguo ni twendaga riri ni twendaga marua ina endline kuma letterhead kuma thibitari. Okay. Iyo ko ni thibitari tugeri urathondeka Farothi thibitari God Bombed. Turenda atiriri okorwo Kenyatta ri turenda letterhead ya Kenyatta. Konania Farothi arabatara bill ya milioni 3 na hakuna. No, suppose the case ya Hiram yari mundu gwitwa Isaac ni wathe so ndari na ndari na atirwo atungioya ati ni murwaru atera batara mbeca hau. Okay, kira kibatara remember kiu nikio getumire tuimwo pay bill kira kibataraga ri kwina tariu oirio the nikoragwo na sub area ama suseme sub chief kana rokoragwo onokorwo like onokorwo sub chief ndamuire kwina those metagwo ate athuri aria makorwo a kijiji nyumba 10 nyumba 10 kana at least ni kuri mundu ukui muthi gwa cifo ndagitari analyze na ndike yes uguo ne holo stamp kone mundu ndari thibitari no arabatara uteithio gwito tiahirwo option iyo because if it was tungehotire gwika na ihenya no ni wamenya riu now I know not only now we know koguo mundu angibatara pay bill ukionyone anyone ono one Farothi kana one Samilah pay bill advert carbon urutha nao ni kurihira advert na maigwe tu you never know by the no go na mitariria wega na kinya gukura hena example ya supermarket na ndirwo tukaigwa ni njega si ndio hiyo sasa kegwire koguo ri tu kuneaga riri ni tukoyaga options a single payment with multiple options tari example kegwe mwano ni ngukaguria atiriri wina kiria fulani ndi nakio uredi mbeca cigana ngwire atiri ni ndi na cash na ndi na M-Pesa uko njira atiriri enda utoe urundi ni ngucoka
most likely ukuruta ona no uhurwo gathimo gabangure mubango waku gucoka hau ndio hiyo sasa koguo ngwiraga atiriri tari no ni turikinya kireta wa PDQ machine iyo gukwira nyuma troubleshoot mbere njoke ha troubleshooting ni igwete neyo ndakwira atiriri he nyamu njiguire wa gweta haria ndarigwa atiriri warigwa niki riu nyuma troubleshoot na gukira the hub koguo troubleshoot ni riri ndire ya ngathia ri uria mundu ekaga nigetha riu ya icoke nomo yaje ku pick andu tuhuthagira internet na tu dira na maundu ma internet ni moene tu troubleshootaga kumwe ni kindio hiyo sasa ara bado kadi ciake still ciguthiaga tariu no menya mundu urahuthira 2D rege ni kuri 2D na 3D dio kana uyu guo 2D ri no njoye kadi yaku na thie njike nayo shopping no riu ndimiwe ona graphics design area 2D na 3D no riu ki ku kwanyu ni ndio 2D na 3D riu 3D ri ungithie wika ati kadi ni fulagagwa na nakoneta ko ya like tariu uthire kadi yene so riu no uthie wike payment urokore kadi ona kira itirathie tondu eka undu eka koguo riu ni ucio nyuma orocio niguo nyuma kucugurikira riu enda igwa wina uhoro muingi ni ndecire ni tugukara nturige gikaro kenge ni kiriu kia wira ucio business igako biashara ndio hiyo purely business nigetha keigerere koguo cini ukoritio rera ndutaga by then unajarie nginya rucio uguo niguo njikaga and I'm happy wira ucio ni ungenagia tell your company to work with us. Yes, we karibu sana ukatunywe gacai ni tukwari off camera ugena gikaro gya kunywanira gacai karibu sana riu ri uguo niguo wira ndutaga yeni ndure wagena challenge yo there are people who respect you and kegwire listen to you agora ni ngutheka tu ni undu ucio ni ungenagia muno ni kuri kindu gitagwo favor farothi when God favors you the protocol changes and the know how becomes the noise makers ngayotagira iyo ile ya duhu ushonoririe ya njoge tondu nie ngai andu aria ngoragwo ngiwaki na around me kwanjiria the HR they just a blessing to me HR munene witu yani like othe they are blessing to me tari wona garingi mundu no ka intern witu mundu cio ndutuika murata wake kiro taranyita ndego gikuonia true bye and that's true na we mjaja we ate no thi handu tu ndu uyu ndu nigetha uthome kaho ni tondu menya mundu uyu ke mugeni na ni wira retha na ina knowledge yothe we na we nduri ukuhuthira degree yake wega ni ndio hiyo utige wina gakuota ugia kare kange haria ni ukuo ndijikaga and you see the most important thing in Kenya is what you can do, not what you have in your head. Exactly. Tikiri uthomete ti maratathi. What can, even in media handu tukinyite thiini wa media ri you could be having papers na tutirarega no ungika itu ngigirwo microphone hau na wina maratathi wina degree na ndurahota kwaria gwikwa atia kana bunduki we nayo muko no ndu yo na gucutio na kubaka gutire kindu ramenya koguo nie nyonete andu they are very ne blessings ari nie ni kirathimo kinene muno na ena undu ngi bado njiraga andu tari uri mundu mbere kendu gi atiri farothi njitikirie njuge eco ndekire handu na ndarumirwo muno na kire gatumire numuori ni kuga ndire muthomu na ndi wira ni dibisha na internet ire barothi na muthenya uri ona mie no mari comment ni commenta muno indo cia andu muthenya uri na Samilah commented anything negative ukahurira because I cannot siwezi if you feel it's not for you my friend ndwe hetoke kahora utakire murie ni mundu ona gutakire mundu gwetire kumberera most riu ri mutumia wanumire muno na nginya YouTube na gakonuma by the way na njuria riri tondu iga ndi wira kambuni-ini na ndiri muthomu kwanja ndikire atiri nguoti na gikuyu mari ko na njigua by the way andikire akiuga atiri mutumia ri ena kanwa kaingi muno arafu ate akoiga ati wira na ndari muthomu ukabuto rucini kuko aya iyo agikirira hau yocoke andike ngi akiuga ati guku andu mena degree maratamaki guku magetha mawira o ti muthomu ati ni waitie aratwire wira na twambia nini sasa ni ndia mucokerie lakini sasa niko na nafasi ya kurudishi ke gucokerie ngai ni warathimaga na no kona maratathi ni mabarothi kwina ndu maratamaki aingi muno na ningi barothi ona utuika Samilah
ndũngĩtuĩka na niĩ ndingĩtuĩka barothi. By the way, reke ngwĩre ti maratathi matũmĩte tũkorwo kũu tũkoragwo. Nĩguo. It is a grace of God na favor. Nĩguo. No ũtũre wĩna maratathi 10 kana maratathi 50 ta makarebendire nda ũkarebendire. Nĩguo. Na wage wĩra. Nĩguo. Because bado wanaona mũndũ wĩna professionalism igũrũ kambuni-inĩ abutĩtwo ũgatigwo andũ matarĩ na gĩthomo kĩu kĩingĩ na marahota kũruta wĩra. It is not about papers. Niĩ kĩrĩa nguga na nĩngũcokera maita maingĩ rĩ nĩ Ngai. Niĩ maũndũ mothe niĩ nyonaga Ngai. Mwena thutha mbere nyonaga Ngai na nĩwe nginyĩtie aundi thaa ici. Wow. Na bado kwĩna tarĩ nona example ingĩ ngũkwĩra. Tarĩ tuge atĩrĩrĩ ĩno nĩ kamera ĩno ra operate nĩguo. Kamera ĩno rĩ ingĩũka ngũrie ĩno ĩha mbere nĩ yakĩrĩ ũnjĩre rĩ gũtinda ngĩũria rĩngĩ. Rĩu nĩguo niĩ njĩkaga. Tuge atĩrĩ kwĩna client wĩna ka issue na nĩ oria kĩũria. Twathondeka Zoom meeting rĩ kana Skype niĩ thiaga ngeongerera hau. Si meeting nitatengeneza. Koguo ũthikagĩrĩria wĩna hau. Niĩ ngoragwo on the background. Nĩguo niĩ njĩkaga. Koguo niĩ ndirĩ ndatembea na nduma thiaga ũtheri-inĩ. Nĩwona? Tondũ wa Ngai. Okay, gwĩci tũgũkinya hau nĩ ũndũ wa mahinda tondũ mathaa nĩ njũĩ no magĩthiangĩte na anga harĩa mbura-inĩ hatiuma na ũhoro mwega ta haha. So harĩ tũigua maũndũ maingĩ mũno. So tũkũrĩkia nĩ njũĩ mũini na mũndũ ũkĩna YouTube channel wĩtaga atĩa? Ndĩtaga Samilah Thirika. Samilah Thirika. Wamenyeire Gĩkũyũ kũ tũkĩrĩkia? Okay, niĩ ke tuge atĩrĩrĩ tige Gĩkũyũ gĩtheri njũĩ. Niĩ nĩ njũĩ Gĩikamba fluent. Ũkauga no ũkaria? Ũkagweta no ũkaria? Nĩ njũĩ Gĩikamba, nĩ njũĩ Gĩgĩthii, nĩ njũĩ Gĩkũyũ, ndirĩ Mũgĩkũyũ ndĩ Mũmĩrũ, ngamenya Kĩmĩrũ, Kĩembu, Gĩkĩrĩnyaga ciothe nĩ njũĩ. Ndĩ mũthaki bado wa mĩthako ya ngerekano. Nĩ nyandĩkaga mĩthako still. Aya ndĩ mũini nĩ nyandĩkaga nyĩmbo ciakwa. Nĩ njoyaga video. Ketuge okay, nĩ nyandĩkaga ama content creator, director, editor na nga-upload YouTube. Na maũndũ macio mothe niĩ gũtirĩ mũndũ bundithĩtie. Koguo channel yakwa ndĩtaga Samilah Thirika. Na YouTube ni Samilah Thirika. Facebook Samilah Thirika. Kila handũ othe ni Samilah Thirika. Samilah Thirika. Nginya Instagram? Wow, okay. Ndĩtaga ũguo. Good. Rĩu tataria Gĩikamba hanini. Nwenda ngũtambie chao. Tagua rĩrĩ. Ũrĩa tũgwĩkaga ũmũthĩ kana wĩre mwĩroreri we nĩ weũ? Nakwa nĩ twa Samilah Thirika kuma Meru. Twĩ bana balothi wa thayũ. Haya, Gĩgĩthii. Gĩgĩthii ngeithie ũguo. Wenda gũgeithio? Aibu hizi vitu utaweka hapa kwa nini kwa video zote? Hata hatuko live. Hatuko live. Ndio nasema utazikatakata. Hata hatuko live ndio nasema. Hata hatuko live. Gĩgĩthii tari ũngĩra mũndũ atĩrĩ atigio rimũ mwĩraga atĩrĩrĩ. Ũtigo bonjinga. Kenda kũmũromora ngo itande. Nikio gũteba. Ũroiga atĩa? Okay, anyway. Haya. Tuhe namba ya thimũ. 0 7 2 3 0723 46 46 26 26 09 09. Mĩcokere rĩngĩ. 0723 0723 46 46 26 26 09 09. Yes. Mũndũ ngĩenda kũnjarĩria niĩ marĩa ngereire nĩ manjiganĩte. Ingĩkora mũndũ ũragerera mata macio nĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ ĩno nĩ tici ũreka. Ĩni. All right. Ngai nĩ agarũragĩra mũndũ maũndũ. Okay. Nĩ mũcenjia wa mũtũrĩre. Na mwagĩrĩria wa mahinda. Makwa nĩ anjagĩrĩrĩtie. Thank you. Mũkĩrathimo. Asante sana.